Wow, good. Thank you muno gethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nitũingira thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre tũgwethere wĩikaro. Na thĩinĩ wa studio mwiroreri ndĩna MD, Managing Director wa kambuni ĩtagwo Golden Dreams Land and Properties Limited, Mr. Fred Kahura wa kuma kũrĩa Gatodo North. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itu SMS ni 22488. Oka nigetha twire tũkũigithia kũ mahinda-inĩ maya nĩkũ tũngĩigithia na tuone umithio wa kũigithia na gwĩkĩra mbeca citũ kuo. Mr. Fred Kahura. Yes, sir. Good morning. Good morning to you too. How are you? Good to see you. Good to see you too, sir. Yes. Nevio. Nevio. How neho. Magaidía. Magaidía. All the way from Gatodo North Mog. Ndoka. Ni wakinya. Reke ngwire. Ucio niwe Kahura. MD. Hii ni woma. Woma gĩkarĩithi. Haure ke ngwire ni watwenderia guoya. Mwako githira. Thengio muthuri. Thengio. Mwako githira tugucenjia kumata karĩithi. Rutuga kumata Kahura. Ta Kahura one. Agithie Gatodo North. Yes. Tuko salama? Asante. Karibu sana. Thengio muno kama wakang'ethe. Ni undu wa kunyamukira thĩinĩ wa Inoro rucini. Na tuko tukirunga maundu mere kana matatu uhoro wigie wĩigithia. Na nigetha mwiroreri akorwo agĩtaũkwo kuria angĩkorwo akĩigithia na akorwo agĩtaũkwo kuria angĩigithia mbeca ciake na ciakorwo cirĩ na umithio mĩaka ĩgũka. Otogwo akorwo kiuga njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene muno kama wakang'ethe. Ngorwo ngĩgeithia mwiroreri muigithia wa tafarira ya mwirori wa tafarira Inoro rucini uramona muigithia wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndamwita muigithia niki neo korwo ni igithĩtie kana ni atanyita ukaigithia na ni kumunyita ũgeni wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ni Ruiru ndani Ruiru thĩinĩ Ruiru thĩinĩ ukauga waingira thĩinĩ wa kiwanja kia Ruiru uge urie hare BD supermarket ikoragwo na tugoko thĩinĩ wa gorofa ya gatatu ukaingira thĩinĩ wa an executive office ukaingira kũrĩa ugatugwo ugakororwo wega na uone kana ibataro rĩaku rĩ twakorwo tukĩritangĩkĩra na njĩra nyandanduku tondũ akama wakang'e tutihota kũhinyia maũndũ mothe rĩ niko twĩra mũndũ atĩrĩ niko twĩra mũigithia atĩrĩ tucerere uke Ruiru BD House gorofa ya gatatu uke uge ndĩrenda kuona ona ndĩrenda kuona Managing Director Fred Kahura kwĩna ofici ciothe na nigetha kaũndũ kau ũraigwo no wende kwĩyaria rĩ ũtangĩkĩrwo nĩguo mwĩroreri na ũgũkora wabici hano mwene ũgũkora wabici hano o mũhumbĩre ũyũ wa Kahura wabici kwagĩra ningĩ mũndũ angĩgoka rĩ no ahũrage thimũ na ndĩreciria wĩna ndũtiarĩ wabici mekwĩra mũigithia thimũ 0718 00 4455 0718 004455 kama wakang'ethe tondu ofici itu ina andu othe na honge ciothe kwa hana thirikari gutire honge rutari ku wabici aca ate muigithia na kuigithia ruhonge ruothe ni honge ta irio ko ici mwena cio herwa number 1 hena admin wira wake ni uriku gukunyita ũgeni na gukurorera aikorera kurorerwo hare mathabu maku makinyite ri kana kiurio giothe kigie kambuni kana kiurio giothe kigie project iria turendia ri tondu kamwaka turi project nyingi muno twire tuka gutangatha ha no urie niko kungi muri nacio ri admin ni kiore hare akorwo agikwamukira na agutuge akuhe cai kana kahwa ati utigano watuwo wega ucio ni admin ruhonge rũu rũngĩ ni rwao ruhonge rũu rũngĩ ri ni rwa CEO mwenyewe Wambui niwe wi haria wa Mwangi rĩu itakĩrĩ kuo ri rĩu maũndũ mothe nake tigwĩtigĩra maũndũ mothe magithie wega
rucio augite no ta njugite ru maundu mau mothe twina rungi rwa manager manager no gutigira operation ciothe cia kambuni uhoro wigie customer gubangwo egutoro mugunda tha cigana mathabu make mahana atia maundu make mahana atia ona kana kiuri giothe kiri ungigua nikirarema murutu wa wira manager nikiore hau acokie ni kuri hindi kamu muigithia ri enda kumenya atiriri ni ri ndareke kuhura thimu ya mukiro ni ngania no ngania ndrona kai kiuri ki kumurituhira muno ri ndira kuritiriri ingenda ko mwanjira ndehena meiri tandatu ingigacererwo bia ciakwa nä kå ra cikora ingägakinyia no heo no nyongero mweri å ngä ũmwe kana mä eri ä ngä rä kå ringana mĩonere ya må ndå ya mbeca no å cio å ngä thikä rä ria itua rä u rä rä gå tuo nä Madam Alice arä manager kamwe kang'ethe rå honge rå rå ngä rwa finance department finance rä u nä kwa mbeca rä u kå u nä kuo gacomo akoragwo gacomo ndakä rä gwa sabe gacomo ndangä oka rå honge rå waigua finance department ukamenya rukune kwa mbeca na marithiti kunu kwa mbeca na marithiti wareke kuri hari andu aria makuhega mutaratara wa ukari hari koja mundu wa installment ri wigega thini wa finance department ire tongorwo ni muritu tagwo IV na muritu ungi wetagwo Faith tu hamwe no department cio ciokete ni ndaciona kambuni nene neno airetu tukete ni mafagete tondu menye horo ingie mbeca ri ndukwa ndarome tondu ndu wa thura turakaraga ni by then mwandikite Gen Z kwena youth ku ni wacio riu no wacio manager ni millennial wathi ni finance ni Gen Z riu gutukanitio guo riu ri niguo ruhonge ruu ni rwa gukorwo atiriri kamwe kang'ethe no wareha mbeca nenda statement yaku ya kuona urehaga atia no tubete mbeca ri na nawe na kiuri giothe kigie mbeca finance ikuita maundu mothe na igatigira atiriri ati nginya mahuthiro ma kambuni ri nere karege ciakaga kama umone afatara mundu uramuceka kambuni ri afatara mundu uramuceka ndigwo gire thirikane kona exchequer mundu urakura maitho mundu reka audit mundu urauga haha matirathi wega tirathi ngania ni arehwo taito ciha nike ciacererwo guo nigetha kambuni ikure ati ndirathi gucera kure kwa governor 00001 ogwetwo 048 maguta mau na maundu mau mothe no uraceka riu ri kahura ri yo ni finance nego ni finance ni kuri ruhonge rungi rwa pilots aya ni aria magutwaraga mugunda okui aya ogwetwo mundu gwetwo Ngabu arurugamirire ruhonge ru na mundu gwetwo Alan kuma hau no kuri ruhonge rwa sales rwi na mundu gwetwo John rwi na mundu gwetwo Eunice rwi na mundu gwetwo aciothe kuri Jimmy thini wa toro uguo thini wa tarutha ici thini wa YouTube ni kuri mundu racokia ciuria thini wa YouTube ha uratwirorera ruhonge rurugamirire mundu gwetwo Jimmy na mundu gwetwo Owen ru aciothe ri ni korote kambuni yothe ri ene bangite ati gutire kiurio giothe ongenda gutangikirwo kana undu wothe ongenda gutangikirwo ati tondu ni ndiri kuo ni ndegithire gukorwo ngicaria migunda kana ngihanga horo igi taito tondu ku o mundu e wira wake taito cingiaga ni director no ni guhota gucokerio maundu mau good ni ndacikia na ndona nima Golden Dreams Landed Properties Limited ti kambuni ya mundu umwe ni kambuni enene na ina andu ingi marutaga wira kuo na ti kambuni ya maigirira acha iyo ni kambuni handite wega biu mwiroreri tareke nguria atiriri kahura tutanathie kuria matu na tutanathie makutano reke ngurie ndikanu tofauti ya thome na kihingo thome niki thome ri athuri tene riria marithagia matumana makauga atiriri ndorera no ucio wi thome thome ne hena openness na actually thome ne ataragwo ati ta kuingira ida taitora kana muci ukaigwa kundu kwina thome ri umanye ne muci wa ndandukite na muci wina ciana nyingi no na ku kihingo ri kihingo ni kuga atiriri njokerie kihingo kiu ko ni kundu kuhingagwo na ni kundu kwina ati handu agi ni gukira yes riu ri muini wa rwimbo inire rwimbo ndika ni ukurumenya
akirũina matuko mathiangu nĩ rwĩmbo nyendete mũno ngogoyo-inĩ akiuga nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thomea towe ona wona kai wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Eterera rĩu ngwĩre gĩtũmi kĩa ndehe ũhoro ũcio atĩ Ngai mwene hinya wothe ndarĩ thome atowe tondũ thome ũkoragwo kwa mwene kĩhingo nĩ mũkomboro mũkomboro ndũrĩ thome thome ũkoragwo kwa mwene kĩhingo nĩ mũkomboro rĩu wĩna thome wĩna gwaku rĩ Ngai nĩ arakũririkana tondũ Ngai ndarĩ thome atoĩ koguo Ngai ndagĩkũririkana mũkomboro-inĩ ndangĩkũririkana wĩ mũkomboro-inĩ ũrendwo ũkorwo wĩ gwaku tondũ gwaku wĩna thome atĩ Ngai mwene hinya wothe ndarĩ thome atoĩ rĩu tũtware thome wa matu tũgĩe mũndũ agĩe na thome wake tondũ Ngai ndarĩ thome ato aume hingo-inĩ yone ume kĩhingo-inĩ ũthiĩ thome kamũre kega tũthiĩ Katini matu Katini Gardens nĩgetha ũkorwo wĩna thome waku one bas ume kĩhingo-inĩ tondũ Ngai ndarĩ thome atoĩ na Ngai arathimaga mũndũ wĩna thome no ti mũndũ ũraingĩrĩra kĩhingo ũingĩrĩre thome na mũkomboro ndũrĩ thome mũkomboro ũkoragwo na kĩhingo tondũ Ngai ndarĩ thome atoĩ yes tondũ Ngai ndarĩ thome atoĩ na ithuĩ tũgatigĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩtura mĩgũnda ĩna thome nĩgetha ume kwanyu ume mũkomboro-inĩ ũgĩe gwaku nĩgetha ũkorwo wĩna thome tondũ mũkomboro ndũrĩ thome mũkomboro ũkoragwo na kĩhingo no mũndũ wĩ gwake aingagĩrĩra thome tondũ Ngai mwene hinya wothe ndarĩ thome atoĩ Ngai ndoĩ kĩhingo ithome matu Katini Gardens thome wa matu Katini Gardens Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ tuone mũgũnda ũyũ mũndũ gwĩtwo Kahũra ũtũtarĩrie wega tuone kana no gwakwo thome na thĩinĩ wa rũhana nĩho rũhonge rwa Gacomo Surveyor rũraingĩrĩra yes tũgakorwo twĩna mũgũnda wa kũrĩa mwena wa matu rĩ nĩyo taũni ya kerĩ nene after Machakos town thĩinĩ wa Machakos county mũgũnda witũ nĩ ũyũ na wega wa mũgũnda ũyũ nĩ red soil tĩri mũtune ũrĩa mwega tĩri mũtune ũcio mũgũnda no wakwo thome andũ managũra mĩgũnda no twanendia mĩgũnda no tarora na nginya nĩ tũrĩire othe nĩ biũ nĩ twĩrigĩte mũgũnda nĩ mwĩrige wothe wega mũtinangĩtie atĩa Gacomo aingĩrĩra macini ĩrĩa yake ũguo rĩ coordinates RTK amethecithia ũguo rĩ akaruta icunjĩ cia 50 by 100 na ũmũthĩ rĩ nĩ tũreka introductory ya 100 by 100 thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo quota igana kwa igana yo nĩ quota igana kwa igana 50 by 100 Kamau wa Kang'ethe rĩ tũkendia ciringi igana rĩa 80 kũrĩ mũgũri wa cash inclusive of title deeds twĩ hamwe ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe mũigithia mwĩrori ũrerora rũciinĩ rwa ũmũthĩ angĩhũra thimũ ya 0718 004455 auge nĩ ekwenda gũtũmĩrwo mabu mbeca iria ekũrĩha cia mũgũnda ũcio gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe agacoka kuongerera nĩ 180,000 inclusive of title deeds brought ya igana kwa igana 50 by 100 50 by 100 50 by 100 good Kamau wa Kang'ethe rĩu igana kwa igana rĩ ũguo nĩ kuga nĩ brought igĩrĩ cia 50 by 100 50 by 100 tuiga nĩ mbeca cigana Kamau wa Kang'ethe tuika mathomo ni ciringi ngiri igana rĩa 80 handũ abatara macho tatu rĩrĩ nĩ ihũthũ no kuonganĩrĩria koguo 50 by 100 rĩ nĩ 180 koguo ũngĩoya igana kwa igana rĩ times 2 rĩ nĩgetha icingĩre 50 igĩrĩ rĩ koguo nĩ 180 tũhũre maita na igĩrĩ ciũke ngiri magana matatũ ma 60,000 360,000 yes no rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe
ithuĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukauga atĩrĩrĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 ya gũkorwo thĩinĩ wa wĩigithia ũyũ wa mĩgũnda rĩ tũgĩkũngũĩra rĩ kĩagĩa igana kwa igana 100 by 100 rĩ tũramwenderia 340,000 ũguo bei ĩyo yekwo shua atĩ bei yekwo shua atĩ yekwo atĩ bei Giri magana 340 bei ĩyo yekwo shua nyuma mwena Jeff inye yes 340,000 inclusive of title deed. Title adekoretwo rĩaku mũigithia kuthi mũgũnda ũyũ rĩ ona wenda gũtwarwo mũthĩ we available kwanje o nĩ mwonjo mwega wa mweri o nĩ mwonjo mwega wa wiki o nĩ mwonjo mwega wa ũkorwo ũkĩenda kwĩnĩkĩria mwaka in style ending the year in style ũgĩe na gwaku ũgĩe na thome ume kĩhingo-inĩ no ngenda nginya ĩkemwe it is still available nĩkĩo mũthĩ tuoka tutangĩkĩra tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgatĩrĩrĩ 50 by 100 ĩno rĩ ingĩkorwo ndĩna kuota nĩ hegega mũno makĩria tondũ nĩ gwaka mũciĩ njakĩre mwanake wakwa no men hĩndĩ anake marakĩrua ndĩmakĩre kanyũmba harĩa mũico-inĩ gathingira harĩa gũgĩka atĩ tondũ rĩu gũkũ tũkomborete gũkũrĩithĩria kuo nĩ kũrehaga kĩrĩa bicenge ũmũthamĩri harĩa ũmwakĩre koguo andũ makauga atĩrĩ kautangĩho ofa ya cia 100 by 100 na ithuĩ kamwaka ngetha ithuĩ wĩra itũ nĩ gũthikĩrĩria mwĩrori mũigithia arenda atĩa nĩkĩo mũthĩ tũramwĩra atĩ tũramwenderia 100 by 100 with 340,000 inclusive of title deed. Namba ya thimũ maitũ wĩ kũrĩa mwana wa Kinangobu, mwana wa Nyandarua, mwana wa Kiambu, mwana wa Nyĩrĩ, mwana wa Murang'a, Meru na icigira ciothe harĩa rũthiomi rũrũ, mwana wa Naikuru kwa jana Naikuru nĩ matwamũkagĩra na njĩra nene mũno na marokaga tene tumĩre atĩrĩrĩ atĩ ũrabatara kũhũra namba ĩno ya thimũ ya 0718 004455 0718 004455 nigetha ukorwo ukihota kwaranĩria hamwe na ithuĩ na nigetha tuhota gũtwara nginya mũgũnda ukinyange bacon wone kiu turakwĩra kana nikio Kamau side visit ikorwo ya mwanya mũno ikorwo ya bata mũno kũrĩ mũigithia nĩ ũndũ wake Kamau maita maingĩ marĩa manatũma andũ makorwo meruo-inĩ nĩ mũndũ ũgatirĩrĩ niĩ rĩ ndonirio mavu ngĩrwo atĩ nĩ gwatuka atĩ harĩa nĩ gwatukanga atĩ gwatuka rĩ rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ĩkĩra mbeca Kamau akagete kinya hona makinya maku usiweke pesa na wone kona ciothe cia kĩea ukinyange bacon ona ningĩ warĩrie kĩrĩa magũrũ maku umertĩrio ndahoya ũnjĩtĩkĩre na akorwo kwĩ maĩ hingũrĩra tapu tigira nĩ maitĩka ũcio thirikari kwĩna neighbors tondũ ũmenye harĩa ithuĩ wĩra witũ kũrehire video kanini mũno nĩgetha ũtaũkwo nginya itũra ũmenye mũgũnda ũyũ ũngĩhanda kĩ tondũ gũkũ nĩ kwega mũno Redson nĩ njega mũno ya kũhanda nĩ ũkũhanda njũgũ nĩ ũkũhanda mboco nĩ ũkũhanda njahĩ irio cia Gĩkũyũ-inĩ ciekuo wathiĩ kũrora ng'ũndũ ũkainũkanagia kũrĩa na tũmĩte kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ njũgũ ti hĩndĩ cikĩrĩ na kĩmera mũno ti hĩndĩ kĩna thogora cina bei njega matu tũgũthiĩ atĩa matu gũthiagwo atĩa matu rĩ ithuĩ ũrabatara gũkinya kũrĩa mwana wa Ruiru BD House nĩguo nĩ njugĩ rũhonge rwa pilot rũhonge rwa ũkui tũgũkuona our executive buses nĩguo ma Dreamliner executive nĩ kaita cionete ngari icio cianyu kambuni ĩno mũtirĩ mbere mũno na mũtirĩ hagia mũndũ kũmũtwara nĩ free ũcoke ũkuo wega mũndũ akuo tathiĩ kĩrĩa Malaysia relaxite wega nĩreke na mbeca ciendaga inegene mbeca ciendaga mũndũ mũhoreru ciendaga thayũ ona mũndũ ningĩ ndũgĩkorwo Kamau akagethĩ ũracaririe riũa-inĩ ũcoke ũrĩre riũa-inĩ ũgĩtubatubagio
ni okuwa wega tondu umenye andu marikio kwamukira mbia ciao cia bonathi ri marikio kuna bonathi ni akahokana ni ya macani ri tatire mundu ucio kiria toro anora kio kiria rutanire nakio tatire mundu ahetwo mwisho wa mweri kana ni hindi andu maramukira tuindo to ni to muri 11 tuindo to to saving twao na kina kiri tatire mundu ucio ri ni gufatara ucoko mukufofanie oguo mukwete na kiguagu atikahoragire bara kari thiragira maguta haria kiria etaga hote makogeni kuwa wega utwarwo nginya matu wonio mugunda niguo uyu gwetago eka matu ekatini Amani Gardens phase 3 good yes namba ya thimu mahe namba ya thimu ni 0718004455 0718004455 na wari koro kehura na beo nitoko tugutangikira tutigira ati nitwagutwara thini wa site visit na kiria giothe ufataraga riria ukugura broti kiria giothe gikorwo gigifatarania kiria giothe kiroragwo gikuo mavugekorera security ikuo akorda guthamira family yaku mugunda ni mwega akorda kurima mugunda ni gucio akorda speculation mugunda ni gucio aginya re mare jawa bururi ri tumatumagira mafu thini no bayo ina WhatsApp etia thini wa WhatsApp wona haria mugunda ukinyite uteithiririo gucagura kia na ni ugakena na ke Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thome atoi kinya hau ati Ngai ndari thome atoi wona wagia gwaku wagia na thome ucio Ngai hau ni tuthie makutano na gututige na kwagia thome yes makutano Ushindi Gardens kama wakangethe Amani Ushindi Amani dayo no hotani Amani Ushindi Amani Ushindi Amani kure mono makutano Ushindi Gardens yes brother tugakurehera mugunda wa icunje cia 50 by 100 na mugunda neguo uyu uthaka wa mugunda neguo uyu onogu no red soil na mugunda uyu kama wakangithe turaria mita 300 kuma thini wa barabara Keno Marua Duo Carriage neno ni bicha ya ica ikuhe muno ni ndona rapare wetherete niguo mbura eroira endu na bare guthera ayo ni bicha ica ikuhe Marua Keno Marua Duo Carriage dage mita 300 kuma muthirio koine ri tori horo dake 3 kuma muthirio koine na muthirio ko ngikura hindi wenge nigo nyitithanitie mafarafara kana tauni iria nene thini wa bururi uyu cinyitanire thini wa makutano kuma andu kure andu amiru makanyitanira haha andu akure mono wa Isiolo makanyitanira haha andu akure mono wa Nanyuki magomano ni haha andu akure mono wa Nyeri no magomano ni haha andu ugithie mono wa Nairobi na Thika magomano timo maya ginya ndo moranga ne maringaga o magomano ni mariku magomano ni maya northern corridor niyo hano project semanagia hano project semanagia Lapset project niyo fururi racemania hau fururi matu ma fururi maratuirwo hau makutano hau na hau naho baine shua nema Ngai ndari thome atoi broti goko tuthimete atia tuthimete na gicunji gia 50 by 100 tukamenderia 830,000 neno ni offer ile koretwo kuo thini wo kunguri itu wa miaka 5 tugigira mwaka wa 6 turainikire install na turahingura mwaka ungi also install ni amukama wakang'ethe umuthe tariki 3 thiku igire ciguka niguo miaka 5 mithiru twahingurire kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tondu twahingurire tariki 5 November mwaka wa 2020 yes ni miaka 5 miega ka riu guku makutano ri Ushindi Gardens mundu ekugura ki atia nakuo hihi ungimutara ki atia uri ukugura kama wakang'ethe uyu mwana wa ngatha no igwa mugunda ucio utirangetio shua bei karibu na burere mugunda uyu
tukiwendi 830,000 ri mundu no eke naguo. Number 1 no eke kindu gitagwo speculation ati kamua ke no gure mugunda ikihore yo weterere oigithie weterere todo wale ke uthondeka thome hau ukoima ngiri 800 mahathate ushuti nginya milioni 5 andu makoranagia kiage kiri ni rwathi handu harenda gwako haria korageri who is the neighbor andu mogo aganiwe Kamau agatiwe kwaigwa tiriri no ngitwethera Kamau akang'ethe maceraga na umuno umene hagia nginya protocol ni kwenda mahoraga makanja tiriri no njari na Kamau akang'ethe nigetha endie urethwo wendi na niguthaithwo urathaithwo muthuri hari no ne haca ati andu acio maruga mbia milioni 5 ndirendia ugathaitha gukaro no atathio mugari no 6 aya riu no speculation. Number 2 Kamau akang'ethe no urime. Wa gatatu no ukoro ugithameria family yaku ne kwena motungata mothe ma thirikari na otungata uria wothe mundu acaragia akienda guthamira itura nigetha akore na thome wake ri thino itura ria kwena neighbors handu hare hena mai kwena thitima kwena ogitiri kwena maundu mothe na thino wa mugunda uyu ri ni twikirite bacon na tukairiga na tugekira kihingo gitu nigetha riri mundu kai kuhingicika augetire ndwarirwo kwene nekyo ithuĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ũtanabogotwara mũgũnda rĩ twambaga gũtigĩrĩra tweka maũndũ maya mothe Kamau ti warĩkia kũranga mũgũnda nĩ mbere ĩyo twĩkaga mbere ĩyo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũigithia rĩ kĩu aroka nĩ reke ngwĩre video yonekaga haha rĩ no nginya ũrĩa tũkorwo tũkengete tũkenete mũigithia nĩguo expectation yake akoragwo nayo na ithuĩ Kamau akang'ethe nĩ twĩhotanire tondũ ithuĩ uria tuuga haha na nginya andu no matume SMS gwa 22488 mauge ati kana neguo uria tuuga haha uguo neguo ukorwo ground iko hivyo neguo 0718 004455 0718 004455 kana mundu erehe wabici Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ugukora wabici nene na department nyingi utangikiro na ati wariha ngiri 800 ma 30 50 by 100 kuria Ushindi Gardens Makutano taito ndinayo kana hebe segegetio gutire ciringi ingi ona emwe ugetio gutire ciringi ingi ona emwe mundu agetio transfer igekwo ri reke ngwire Kamau akang'ethe undu wa mwanya thini wa mugunda-ini uyu ri 1 mugunda wiri twini ritu na ni hindi turakorwo tukiambi kuutinangia thini wa thiku citanyihire 90 ri ugukorwo wina title yandikitwo ritwa riaku undu ungi Kamau akang'ethe ri ni atiriri to ku thini wa makutano ri ni kuri mundu ngwetire ndina ngiri 830 twina migunda ingi twina mugunda wa 650 o makutano kilomita imwe kuma farafara nikio nyenda kwari horo wa distance nigetha mundu agiukari akago akimenya ni kwarathi enda kugwetere tuthire Nova tugithire twathie aturukia kirima ati Nova lu twina mugunda wa 650 o makutano Kamau akang'ethe o makutano yo twina mugunda wa 750 o makutano yo twina mugunda wa 800 na makutano yo twina mugunda wa 800 ma 30 ruko guore makutano kuri mundu fatara makutano ri nuo kuga atiriri ni muigana wakwa kana ciringi yakwa ri ihano na thini wa migunda ino yothe Kamau akang'ethe ri ni twitikiretie mundu arehe kahora aiko kwenda kia 650 ukatwaranirie nawe wambe wone wakienda ri uge atiriri ni ndeci ngiri 300 ri no njitikiro icio ingi ndihe o kahora tugerete ginya kwa ihinda ria meri 6 thengio kwa ndagika ino imwe haha kahura ri turirikanie Amani Ushindi kwa ndagika iyo imwe na ugituhe ginya namba cia thimu na kuria mukoragwo ni undu wa shua
Murori wa tafari Inoro Shine muigithia wa kabini Golden Dreams Land and Properties Limited ta Fred Kahura na gucokere ngatho muno ni undu wa gukorwo ugitwaranaga hamwe na ithue gutunyitagirira na hamwe kwitikira kuigithia hamwe na ithue twina project istiganete na muthenya umuthe ngore project cia mwanya muno iria ni pocket friendly na turiga ni iria ginya affordable na to gukorwo ti affordable ni kuri mundu igua affordable koiga kukia wanaite kahota gukorwo kina kukienda ni ndiramenya ni atia nikio tukaga haha ni tukorwo tugithutha thaurira muno makiria product iria turi nacio ni thokoro gitaukwo ati kiu uratha kana kiu uracaria ri ni kironeka gugu kwa Golden Dreams Land and Properties Limited Matu Ikatini Gardens uo ni mugunda withini wa Matu town ni weno murorei wona waigira thini wa Matu town ukaigira farafara ya Ikatini ndeka 10 kuma farafara ino ya Ikatini ri ukaigira hali hada gutogwo Mukuyuini hau hena cukuru hena motungata mothe ma thirikari na toro uguo mugunda witu ntuirigite na mugunda niguo na mugunda uyu ni red soil mwiroreri twakwira atiriri tutinangitie icunje cia 50 by 100 iria turakwenderia ngirigana ria 80 kuri mugori wa cash inclusive of title deed na migunda itu tuirigite uguo migunda itu yothe nigo tukoo tuirigite koguo ri ngirigana ria iteri gutiri ciringi ingi onemo ugacoka ukorwo ukiongerera toro uguo mwiroreri muthenya umuthi ri to introduce icunje cia 100 by 100 uguo nikuga 50 by 100 igiri koguo neno uturanire uguo ukorwo wina kia igana kwa igana thini wa mugunda igana kwa igana ri handu ria 360 ri turakwenderia 340,000 kuri mugori wa quarters that is 100 by 100 tukakwenderia 340,000 urafatara gwika atia urafatara tu undu muhuthu muno gutucera thini wa Ruiru town BD House gorofa ya gatatu kana gutuhure namba ya thimu ya 0718 004455 warandi hamwe na ithu twamukira thimu yaku ri tutigirete nawe no akorwo giteithika niko kure mwana wa makutano ndege tuna ushindi makutano ushindi gardens ira ni ndagika ithatu kuma muthiru koine wa makutano na mita 300 kuma Keno Marua do carriage ira twakwenderia 830,000 inclusive of title deed urafatara gutuhure namba ya thimu ne tutore mugunda ya 0718 004455 0718 004455 tugutware kuria mwana wa makutano. Thank you muno Fred Kahura wira mwega biu cio twaruta na mundu gitoka maua muthanga ari kuria Ruiru athika njira ngugeithie ajira andu amarori ma mithanga mokite guka moka kuweka tini matigire no ni meyoera Amani Gardens. Asante sana na ndego ngoro tugoithine chairman na ndego tugoithie ni senior chief wa kure mona igania na njadithirie andu a othe mareka kigeria KCSE ngoroko de board member wa Igani Secondary School ko de medithirie ihinda riega magika kigeranio ndacokia ngatho tondu nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia towi